my sister we akiuga nie maundu tutiendaga no nona ni muri anini no kinya mubocwo uguo gituika we ni ucio ni watho wa kanitha ni watho wa kanitha na no nginya riu nie niguo ndagithire we akiura mucie nie kwaroka gukiari nie ngigithie ngigima tugikiharirio kiubu ngithike ko maundu mau no undu ucio ni wari na ruo muno muturire-ini wakwa na ni ndaiguire nie tohoro wa gutura thino ingi ungithirira hau kiuria aciari ni metikirire mwiko guo nio metikirire tondu nio makiheanire watho ati no nginya twike atia twikuo tondu ni watho wa kanitha na witikio wa kanitha niguo ugaga na niguo utire undu kungicenjeka otherwise okorwo ndugwika uguo uthame kuu uingatwo kanitha na uingatwo mucie atiriri ino yari kanitha kana ni cult ni kanitha ona riu iri okuo na no mekaga nguo wega kai Kenya pole na makirikia okay Karudi kanitha yo utire guthie thibitari koguo gutire kunywa dawa utire kugadio ni ahurire bara yari nene muno ngimwira we fanya vizuri mimi sitaki vita zako na sitaki matusi chukua mtoto afadhali nitoe hii maji niingize wapi kwa nyumba mutumia ni arumanire na akiruma na irumishare juru muno mtu kama wewe ni mtu wa kuokea mambo ya watoto si kwanza uzae tasoi ngekemwera riu mtoto ni Mungu anapeana so wacha matusi na ngicoka nyumba ndacoka nyumba ri ni okire na fujo ciari nyingi muno akiikani murango akichira si unaniogopa sana fanya vile unataka kufanya ngemwera riu fanya hivi we chukua mtoto na uende kwako riu ngithi kumukanio akiruta kahiu agithesha haha jikariro so mureri wa Barothi wa Thayo TV karibu sana haria hothe ratwirorera tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo wi hamwe na ithi na gitwirorera mahinda mothe thengio tondu ni tuwigwe tabarira nyingi cikoragwo kwi ceceni nyingi ciiko na ugacagura kwirorera Barothi wa Thayo TV kugo tugacokia ngatho nyingi muno makiria na no wega gucokeria ngatho ni gukorwo uri fan witu na subscriber witu ati ni subscribe ite thiini wa channel yitu kugo tugacokia ngatho nyingi muno makiria ona we mu member witu tugacokia ngatho kugo no wega before na tuthiite na mbere wa mbere hau thika ni subscribe ite digakorwo tukaga tukashira ringi kwa bahati mzuri ukona rugano rwitu no ringi ruri mu member make sure no subscribe hau thi nigetha horo cio korwo ri mwega warikia gu subscribe hau thi ri ngoda gutuma ningi kwina kana turaciarire muthenya ungi karetwo Kenya Movies Channel kana kau ni gaitu no nginya tukahimbirie tukarere nawe tukanyite wega tondu kana kau ni karabatara kuonga ni karabatara gukura na kanenehe kana kau niko turekira andu aria mendete movies ni turigire tumurumbuye ku niko turekira thenema tarihe thenema irekirirwe retwo The Maids twikirite season 1 season 2 ni roka na maundu mangi maingi muno megukorwo ku kuguo ni ngwenda wike wega wikire kure gwa Kenya Movies Channel make sure wa mbere ni wa subscribe na wona arikia gu subscribe ni ugukora movie iretwo The Maids season 1 season 2 ni roka kuguo season 1 wabio mirorere no tigire no wa subscribe na ni thaka muno makiria you can't afford to miss the meo ni ya mwanya muno makiria kids riu wakirikia gwika uguo ri ni ugurite buroti handu ni ruigithia Kenya have you ever ni ru invest Kenya akorwo ndu investaga ni undu wa guoya riu umenye hena company imwe etagwo Maryland Realtors Limited
na ngwenda ũmĩhoke tondũ nĩ twendetie project nyingĩ nao. Twambĩrĩirie Kisanju 1, tũgĩthiĩ Boston Ridge, Daya Pwani, Konza 1, Konza 2, Konza 3, Miami Gardens, nĩho tũrĩ thaa ici. Miami Gardens nĩ gũthire ĩrathire, tigarĩte buroti nini peke yake, na no nyende wĩigithie ho. Buroti nĩ 250,000, cash installment 280,000, deposit ya 50,000. Na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na title cikĩrĩ ho, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ gũthira mũgũnda ũyũ ũrathire itigarĩte buroti nini mũno makĩria, citigĩte buroti actually less than 10. Koguo no nyende chip in ona wĩigĩire na care thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Ti wega hau. Namba cia thimũ ndũreke ngũhe ũngore inbox 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina ni 0720 203 721. Orosho korore mwega. Na atikĩndũ tanganja kĩngũkaribishe kũrĩ mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũcereire gũkũ studio. No he ũndũ ũmwe ngũkwĩra, kuona wĩna kana nĩ kĩrathimo harĩ Ngai. Kuona ũkĩhota kũgĩa mwana nĩ kĩrathimo harĩ Ngai. Nĩ nduragwo mũno rĩrĩa ndathiĩ gũteithia mwana kana ngero mwana ũyũ ateirwo bara nĩ nyina, nĩ njiguaga ndĩna ruo rũnene mũno makĩria, tondũ rũgano rwa mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũgano rũritũ mũno makĩria rwa gũkorwo ũtarĩ mwana for the last 14 years. It is so painful. Na ngwĩciria na rĩrĩa arathikĩrĩria news akaigua mũndũ nĩ ateire mwana, nĩ erĩgwo mũndũ ũcio ngarĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ njũĩ nĩ rũgano rwĩna kĩeha, tondũ rĩmwe na rĩmwe mũndũ eka ũndũ-inĩ kau nĩ agĩkoraga etũ challenge-inĩ tũingĩ. Rĩngĩ nĩ ũkwenda mũndũ acoke agũtige, rĩngĩ nĩ ũkũgerera ciugo nditũ kuma kũrĩ arata, ona nĩ ũkũhikio nĩ mũthuri athũkio ciongo nĩ andũ, ambia kwĩrwo rĩu rĩ wahikirie mũndũ, you know, ĩndĩ macio na mangĩ maingĩ tũkĩmaigua kwa ihinda rĩrĩ. Karibu sana mũgeni wakwa. Asante sana Farothi. Ndakena nĩwe gũcera gũkũ. Ora nĩ ndakena. Na gũkũ mũndũ ananagĩrĩra kidogo. Thengi. Rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere wĩtagwo atĩa? Twambĩrĩria hau. Na tũgĩcoke rĩu tũgĩthiĩ kahora tũkĩmenye kwanyu nĩ kũ kahora, tũkĩte nginya harĩa rĩu gwagĩtuĩkire atĩ nĩ ũgĩkora no nenehe. Yes. Thengio mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũkinya gũkũ gwa Farothi wa Thayo TV. Itanira na ithuĩ tũkĩambĩrĩria rũgano rwakwa nginya harĩa tũkũrũrĩkĩria. Yes. Ngai wa muoya mũrathime, mũikare hau mũtwĩrorere. Wow, rĩu twĩre wĩtagwo atĩa? Maumĩte kũ? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Martha Wanjiru wa Mũthũmbĩ. Kuma Laikipia, Nyahururu. Okay. Gĩcagi gĩtagwo handũ hetagwo Gatero. Oh. Okay. No nĩ ngoragwo na rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo Ann, njĩtagwo Ann, andũ aingĩ manjũĩta Ann kana Hana. Okay. Wanjiru. Ndabatithĩirio kanitha-inĩ wa Gatero, Gakurino. Ndĩretwo ndĩ Mũkũrinũ. Aja. No gĩkĩremba. Ũgĩkĩtigĩremba? Gĩkĩ ti kĩremba, ti gĩtambaya nĩ ndarutire ndaneneha. Haya, warerirwo wĩ Mũkũrinũ? Ndarerirwo ndĩ Mũkũrinũ. Wakũria aciari aku? Tũrĩ anini tũtiarĩ Akũrinũ, twacokire kuoha ndakinya kĩndũ class 4 ũguo. Okay. Nĩho ndekĩrĩire kĩremba. Weciririe atĩa kũingĩra ndini-inĩ ya Akũrinũ? Aciari akwa hau niho mahonokeire. Okay. Rĩu nani ngĩkĩingĩrĩra oho. Okay. Na cukuru ũkĩingĩra onakĩo? Ngĩkĩingĩra nakĩo. Andũ matiarigirwo mũndũ ũtarĩ Mũkũrinũ class 3, class 4 atuĩka Mũkũrinũ karete gwothe? Nĩ mambire kũrigwo no rĩu rĩ. Ngĩgĩthiĩ na mbere tu na gĩthomo, hatiakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Okay. Wathomeire kũ? Ngĩthomera Gatero, Natharĩ. Na Gatero primary. Nginya class 8. Okay. Wow. Kĩremba ũkũruta wĩ primary? Kĩremba rĩu ndaruta ndaneneha. Ndagimara. Okay. Koguo no warĩkia class 8 nakĩ? Rĩu nĩ ndathoma wega. Tũgĩkĩrerwo kũu Gatero. Radio ya Gatero ngĩthoma Gatero primary. Na ngĩkinya nginya class 7. No ndakĩrĩkirie, no ndakinya class 7 rĩ. Harĩ ũndũ wahanĩkĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ naigua twagĩthiĩ kanitha wa Kũrinũ. Na kanitha ũcio wa Kũrinũ rĩ nĩ wakĩrĩ na mawatho haha na harĩa hangĩ. Rĩu ndĩ class 7. Kĩona watho? Mawatho ma kanitha marĩa makĩrũmagĩrĩrwo.
ndĩ class 7 harĩ ũndũ wahanĩkĩire mũtũrĩre wakwa na ũndũ ũcio nĩguo nyonaga ũhane tarĩ guo wathũkĩirie hihi mũtũrĩre wakwa nginya hau nginyĩte. Tondũ ndĩ class 7 rĩ kuo nĩ ndathomire ndĩkĩrĩ o mũnene ndĩ kinya class 7 ngwĩciria ndarĩ na mĩaka kĩndũ 16 ũguo hau 7 nĩ ũndũ wa mathĩna hihi marĩa ndagĩcamanĩtie namo. Tondũ nĩ twakĩrerĩtwo na mathĩna ũguo ũgakoraga rĩngĩ mũciari ndarĩ wĩra, baba wanyu ndarĩ wĩra, mamu wanyu ndarĩ wĩra, koguo ona challenges cia gũthoma rĩ ũgakoraga irio nyingĩ. Rĩu ndagĩkinya class 7 rĩ nĩguo gwagĩtuĩkire kanitha ĩyo rĩ nĩ gwakoragwo airĩtu nĩ mekaga atĩ ũrĩa mwanake angĩkinyia mĩaka ĩngĩ kuoneke nĩ agimara rĩ athiĩ akĩre kĩwango kĩrĩa kĩngĩ ona rĩu nĩguo kanitha ũgwathiaga airĩtu ndiũĩ nguga atĩa ta kũgimario ũguo airĩtu makagimario nĩ makĩraga kĩwango kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu ndakinya class 7 rĩ ũgĩtuĩka kanitha nĩ tũnenehire mũno twarĩ airĩtu aigana ũna ũguo ũgĩtuĩka nĩ tũgwĩkwo maũndũ mau nĩgetha rĩu tũkĩremũkĩra ũcio atige gwĩtigĩra kũgweta tondũ kĩu nĩ kiugo kĩa ũgĩkũyũ gwĩtuĩka nĩ mũkũgimario nĩyo twĩtaga FGM rĩu harĩ airĩtu harĩ airĩtu. Rĩu niĩ ndĩ 7 rĩ kwarĩ December ũgĩtuĩka rĩu nĩ tũgũthiĩ nĩgetha twĩkwo maũndũ mau nĩgetha tũgĩcoka cukuru rĩ tũkorwo twĩkĩte atĩa tũrikavĩte. Rĩu nĩguo gwakĩharĩrĩirio gũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ nyũmba tũrĩ niĩ na my sister ũrĩa rĩu wĩ mbere yakwa gũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ na tũgimarithio no my sister nĩ aregire nawe akĩũra mũciĩ. Ora mũciĩ rĩ niĩ gũgĩtuĩka no nginya njĩke atĩa ngimario. My sister akĩũra agĩthiĩ kwa cũcũ no cũcũ ndaikaraga haraihu arĩ o hau ũguo handũ hetagwo Mũthengera. Mũthengera ndĩhoĩ rĩu hau he cũcũ witũ ũikaraga ho na ithuĩ tũikaraga Gatero. Rĩu my sister we akiuga niĩ maũndũ tũtiendaga no nona nĩ mũrĩ anini no nginya mũbocwo. Rĩu gũgĩtuĩka we rĩu ũcio nĩ watho wa kanitha nĩ watho wa kanitha na no nginya. Rĩu niĩ nĩguo ndagĩthire we akĩũra mũciĩ niĩ kwaroka gũkĩa rĩ niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgimario tũgĩkĩharĩrĩrio kiubu ngĩthiĩ ngĩkwo maũndũ mau no ũndũ ũcio nĩ warĩ na ruo mũno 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 mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ ndaiguire niĩ ta ũhoro wa gũtũra thĩ ĩno ũngĩthirĩra hau. Kĩũria aciari nĩ metĩkĩrire mwĩkwo ũguo? Nĩo nĩ metĩkĩrire tondũ nĩo makĩheanire watho atĩ no nginya twĩke atĩa twĩkwo tondũ nĩ watho wa kanitha na wĩtĩkio wa kanitha nĩguo ugaga na nĩguo gũtirĩ ũndũ kũngĩcenjeka otherwise okorwo ndũgwĩka ũguo ũthame kũu ũingatwo kanitha na ũingatwo mũciĩ. My sister nĩ aingatirwo mũciĩ akiũra tondũ nĩ erirwo gũkũ ndũgũikara okorwo ndũgwĩka ũguo gũkũ ndũgũika akiũra no na rĩu we onire wega nĩ athi gwa cũcũ. Atĩrĩrĩ ĩno yarĩ kanitha kana nĩ cult? Nĩ kanitha ona rĩu ĩrĩ o kuo na no mekaga ũguo wega Kenya. My God, okay. Rĩu niĩ nĩ gwakĩrokire gũkĩa na ngĩgĩthiĩ na ngĩka ũguo na ngĩtirĩrwo nĩ my sister pole ngĩtirĩ cũcũ nĩ cũcũ wekanaga maũndũ mau nĩ agĩũkire na agĩgĩka ũguo na ngĩgĩtinio magĩka process ĩyo na makĩrĩkia pole na makĩrĩkia tarĩthi kanitha ĩyo gũtirĩ gũthiĩ thibitarĩ koguo gũtirĩ kũnyua ndawa gũtirĩ kũgadio ngĩkwo ũguo na nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno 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 ruo ndirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ ngaigua ndethirimũkwo nĩ mwĩrĩ wothe
andå ndå niä ndakärä o må nini ndingäendire kå ra nä kä o ndetä rire gwä maå ndå mau na ndiendaga å ndå ingä tuä ka nä ngå hä tä ria kä må ciari wakwa rä u nä guo ngä gä ka å guo ngä kä rorwo nä my sister ngä kä hiå hä rio Gutiri kunyua dawa, gutiri guthie thibitari, aca gutiri nginya kugonio. nothing gutire kunyua dawa koguo ndiagandirio o uria agurite na nwaigua ni mutumia mukuru koguo ndari na utheru ti mundu uyu utheru auma no kuria auma agikinjika uguo no ni ndaurire muno. Oh yeah. No nire Ngai ni mwega ni tondu handu ha kuhona ta mweri umwe ri ndahonire na mieri 2 koguo ri nginya noigua ni December ini kiambiriria koguo December yothe January ndacoka cukuru noigua ndi class 7 koguo ru ndathi gucoka ki class 8 riu niguo ndagicokire ndakihonire ngikara mweri umwe ku nyumba iyo wa keri ngikihona ngikiuma riu ndauma ri niguo riu ndacokire thukuru class 8 ndaikira cukuru ndacoka thukuru riu thina wambiriirie hau kwina iritu angi mekirwo uguo mathomaga nao ni kwari no riu acio mari kiria acio twekirwo nao uguo ri makoretwo marikia koguo aria twatigarite ri ni nie na muiritu ungi na riu my sister no my sister ari mbere yakwa tondu nake we ndarikiti thukuru ni gutigatigite amathina hana yake riu nie ngigicoka thukuru twina muiritu ungi umwe twacoka ri riu bara yambiriirie hau yakwa na arimu na ciana tondu riu ni wacoka thukuru ciana gicagi giki ni iramenyire ni urekirwo maundu maya mwarimu ni kwari arimu twaikaragwo ku itura riu nao ni mamenya koguo thukuru ri riu undu ucio wahana tari ni undu ni undu ko utari mwega koguo na aria marakuona ri marona hana kindu kiuru riu tondu ni mekumenya ni makumenya to nona uragikirwo o gicagi kiu maundu mau koguo ni marimenya hindi yo itura riu kwina cibu nio ni gwikikaga uguo nio to ndangikoro ndoi nio riu niguo ndagicokire thukuru ugikinya thukuru uguo kindu kia mbere mugikinya thukuru uguo muretwo hau mbere riu mwamona riu ni kinyururi riu ni arimu mwetwo hau mbere tondu ukumona riu aya ni airitu ni maragimarire ni marekirwo uguo riu aya mumaheage gitio yani ni ndagereire ni class 8 gutire kindu ndanyitire onaki tondu ni haro iria ndagereire kunyararwo ni arimu kunyorurio ni arimu tondu ukumona ona tondu mari agima uguo nginya muiritu ndangihota nginya gucokia kiuria riu ruo ni ruo ndagereire ikikauga ni kurikia thukuru iyo no Ngai ni mwega ni akindeithirie ngirikia class 8 o wega ndakirikia class 8 ndia performire uguo na utwika ona kana ni nda performire riti kundu ikiathire riu ngikirikia thukuru gigicoka na mucie ndarikia cukuru ri ngiumagara my sister ni ahikite na ikuru ngithie na ikuru kwi my sister akinjethera wira handu sister ya muthuri wake ri yari na spare part so agithi gufundithia wira ki wa spare part ngiruta agifundithia na ngimenya uciendia ngikiendia mwaka mugima ndarikia ri ndendia mwaka ucio ri niguo ndonire turaikara uguo tukagiana uguo hanini
Ngiona ndihota guikara haha tondu nituratangana ni my sister tondu ndaikaraga gwake niguo ndacokire na mucii ndacoka mucii ri ngithie wira Nyeri ndacoka ngithie wira Nyeri wa mucii ngithie ngiruta tio kwari 2007 Naikuru ndathiite 2007 ngiruta nginya 2008 mweri wa kanana niguo ndauma na kuu Naikuru ri ngicoka mucii ngikara hanini ngionerwo Nyeri wa nyumba na riu guku mucii ri he mwanake wari hau itura ni akoretwo akinyenda koguo ni twakoretwo tukiarangio guo riu ndathie Nyeri ri ndiaikarire ndathire ngiruta hanini naigua ndauma Naikuru 2007 kindu mweri wa kanana uguo wa kanana wa mugwanja gicoka mucii ndacoka niguo ndathire na Naikuru na Nyeri wira ucio wa nyumba ndathie ri ndiaikarire tondu naigua twina mwanake twinake guku gicagi ni turarangirio guo ni anyendaga riu ndathie Nyeri ri koguo ndiaikarire uguo ndathire ngicoka ndarutire mieri minini December ri ngicoka na mucii ndacoka na mucii niguo twokire tukiarangi nake ndariona bata wa kuhika tugikioyana tukihikania January 28 agikuhikia ni amenya nyugereire kugimario ni oi o ni amenyaga ni amenya no wa within kana ni ari niba okay ari niba kuguo ni mamenyaga maundu macio mathiaga na mbere ni mamenya gwiciria ni oi ni oi to no igwa ni niba ndari na thina riu niguo 28 January ri niguo ndacoka mucii ri tutiaikarire no igwa ndiri ona kiremba riu ona akihikia ri ahikirie ndiri ona kio okay ndathire kurutira gwake ndathie niguo tukihikania waikara gicagi tugikioyana tugithie tauni Nyahururu twathie ri tugikihikania tugikiambi guikarania na gigithia akira mami na baba ni twahikania ni ndina ha ni ndina hana uguo niguo manjui kana riu akikiuga ni ndina hana koguo mutigaigue mugikatia mugithinika na tukihikania tukianji guikarania wega mweri wa mbere wa keri wa gatatu mweri wa kana ri no andu mugikihikania ri ni mukikona na expectation ciake cia mwana twani na mieri 3 niguo ambire kunjuri hai reke kai gutarathie undu ona nikirigo hai rikira gutarathie undu tondu ona ni ri ndirenda mbere yo ndiaumite njamanitie na mwana kiungi uguo ri ona ndioi kake ucio niwe wari wa mbere tugigikarania mieri 6 igithira tukiambi kurania riri haiya kai kurathie atia kai gutari undu kuroka ngikimwira no gweterera tugugieterera ndiona ni ndari na hamu kiuga hai agikijira riu no gugieterera tugugweterera ndari na thina tugieterera hai mieri 7 igithira 8 ai niguo ningi twambiririe kurania riu thina ungikorwo wiki akiambi kundehera thina riu thina waumire hau kiambi kugiana aka ni urahuthira family kamwira nie ndirahuthira family tondu riri ona ndioi ni ndu icio na nikio utarakinyita nda nikio utaragia mwana nikio utareka atia ngikimwira riu ona ni ri njetereire otawe koguo ri ketwete weterere githi na mbere ugikinya handu riu akinjira riu ri ai this is too much no nginya tumenye niki thina haro riu cikiambiriria ni kuhuragwo ni okire na no ndari munyui gutire kindu ahutagira tukiambi kurehana iguru anga ni urahuthira family planning ringi itari kuo ngamwira nie ri ona icio ndioi niki tugigikara niguo anginjirire riu tutigugikara uguo tutaramenya niki no nginya tuthie thibitari tukarorwo tugigithie thibitari ngihurwo mbica ikionania ni ndiri na thina ona munini ona hatiri handu ndina thina niguo twagicokire mucii
twacoka muci ningĩ rĩu akaugaga no kĩ nĩ family ndĩrahũthĩra. Koguo mũtinamenya nũ hasa wĩna thĩna hĩndĩ ĩyo? Tutinamenya, aca tutinamenya wĩna thĩna. No rĩu we nĩ arani accuse atĩ we akauga niĩ ndingĩkorwo na thĩna na niĩ ngakiuga niĩ ona ndingĩkorwo na thĩna tondũ no nĩ ndathiĩ thibitarĩ na ndarorwo ndirĩ na thĩna. Rĩu koguo we nake rĩ akaugaga ndarĩ na thĩna. Twagĩikarire tũkĩgianaga kũhũra kĩo nĩ ndahũthĩra family. Na rĩu rĩ arakũhũra mũthia mwamenya nĩ wĩna thĩna? Tũtirĩ twamenya no nĩ arauga niĩ nĩ ndĩna thĩna. Aramenya atĩa? Akiuga we nĩ arauga niĩ nĩ ndĩna thĩna akauga nĩ ndĩrahũthĩra. Ngakĩmwĩra rĩu rĩ kĩrĩa ũgwĩka rĩ nyũmba ĩno tondũ nĩ yaku rĩ na hatirĩ handũ ũtoĩ rĩ teka wega ĩ ũthiũrũke gũkũ guothe ĩ ũnjĩre kana nĩ ũkuona ndawa o yothe kana tũgĩthiĩ thibitarĩ okorwo nĩ gũthimanagwo rĩ ngĩrwo kana ndĩna thĩ nĩ hũthagĩra kĩ ndawa o yothe. Akiuga hĩhĩ we nĩ ũroneka nĩ ũhũthagĩra family planning nĩkĩo ona ũtaramĩgĩa. Akiuga rĩu tũkĩambia kũgiana akĩnjĩra rĩu we rĩ ona nĩ ũroneka niĩ ndihota gũikara nawe tondũ niĩ bata wakwa ndĩrenda gũke tũgĩe mami kwanja niĩ mami tondũ mamu wao nĩ akuĩte. Ndĩrenda njokie mami muoyo ndĩrenda kũmũcokia nĩkĩo ndĩrenda niĩ tũgĩe mwana. Ngĩmwĩra rĩu twĩke wega tũthiĩ thibitarĩ mũno rĩ tũrorwo wega tũmenyeke nĩkĩ kana nĩ ndĩna thĩna kana onawe rĩ nĩ ũgũkorwo na thĩna. Tũgĩkĩgiana tũtiagĩthire rĩu tũgĩikara ũguo tũgĩtanganaga rĩu tũkĩingĩra 209. Twaingĩra 209 rĩ mbara no ciarĩ nyingĩ tũkaburugana ngathiĩ mũciĩ ngaikara mũciĩ ngacoka ũguo tũgĩikara ũguo tondũ nĩ ngũririkana he mũthenya ahũrire no period yakwa nĩ yokaga o kawaida. Rĩu ihinda rĩa period rĩngĩakinyire niĩ nĩ ndaigua ndamaka tondũ o mweri nĩ ndetagĩrĩra nĩ kũgĩa mwana nĩ kũgĩa nda nĩ tondũ wa pressure iria nginya ndĩreka atĩa ndiraheo. Rĩu o mweri rĩ nĩ ndetagĩrĩra. Rĩu nĩ mwaka nĩ wathira twathiĩ kũingĩra mwaka wake wa kerĩ. Twaingĩra mwaka wa kerĩ rĩ no tũratangana nĩ kũra gũthi mũciĩ niĩ ona mami nĩ akinyĩte handũ mena baba makanogio nĩ kĩhiko kĩu. No rĩu niĩ no ndĩrang'ang'ana no ndĩrauga no kũrĩagĩra. Nĩ ngũririkana he mũthenya okire aikora ndĩna kahinda ka mweri. Nĩ ahũrire mbara yarĩ nene tondũ rĩu mweri ũcio rĩ niĩ nĩ ndaiguaga ta ndĩna kaũndũ nda. Ũrĩa mũndũ rĩngĩ nĩ period ngwĩciria ciarĩ njĩra mũndũ ngaigua ta kũrĩo nĩ nda kũigua gũtahĩka. Rĩu koguo wamwĩra ũguo ageciria bas. Rĩu mweri ũcio rĩ ngĩigua anga nĩ ndĩraigua kaũndũ ngĩmwĩra Ngai ũĩkĩ tondũ rĩu nani ndaikaraga njetereire ũguo ngĩmwĩra ũĩkĩ Ngai ndĩraigua ta ndĩnarĩo. Reke gwagĩkinyire kahinda ka mweri gagĩkinya ĩgĩũka agĩũka hwaĩ-inĩ no ndĩmũheire bad news. Haro yaumire hau. Nĩ ahũrire mbara yarĩ nene mũno. Rĩu arangĩkũhũra nĩkĩ na mwana nĩ Ngai ũheanaga? Ona handũ ha gũkũhũra tiga gũkĩra atĩrĩrĩ nginyanagia na hau reke tũtigane. Tondũ rĩrĩ ũrakĩhũrwo nĩkĩ na tuo ũkĩheanaga mwana? We arĩ na expectation nene mũno cia mwana. Rĩu nĩguo akĩnjĩrire rĩu rĩ niĩ nĩ ũrahenia tondũ ũranjĩrire wĩna nda ningĩ nĩ wacoka wanjĩra ndũrĩ na nda kaĩ kũngĩkorwo kũrathiĩ atĩa. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ngwĩciria thĩna ũrĩa kaũndũ karĩa ndaigua rĩ nĩ period yekaga atĩa yathondekaga tondũ ngĩgĩa period nĩ ndaigua ruo mũno. Arabu rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ nginya wa ũndũ ũrĩa hihi warĩ wa harĩa mbere rĩ nĩ ndatũrĩte ndĩtwo nĩ nda. Ndatũrĩte ndĩtwo nĩ nda mũno. Rĩu kahinda ka mweri kangĩakuhĩrĩirie rĩ nĩ ndarĩagwo nĩ nda. Ngaigua kĩũndũ ta gũtahĩka kĩũru biũ. Rĩu ngĩkĩmwĩra tondũ nĩ cai akorire ngĩnyua rĩ niĩ aningire akĩhũra haro yarĩ nene mũno tondũ nĩ gũririkana nĩ angũithĩirie kĩraĩ-inĩ tondũ twakĩikaraga single room rĩu twaikaga maĩ nyũmba na iraĩ. Nĩ angũthire akĩngũtha ikobi haha no ngĩrora haha he handũ
tuĩkaga nĩ mwena he handũ he karonda kahonu kahonereire. Rĩu rĩ nĩ angũthire na gĩkombe kĩrĩa ngandanyua cai nakĩo, akĩngũtha ikobi ngĩgwa thĩ. Ndagwa thĩ ngĩgwĩra kĩraĩ gĩkĩndema na haha thutha. He handũ ngoragwo na kĩrema kĩnene mũno na haha ngĩgwĩra kĩraĩ ngĩtemwo nĩ kĩraĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, kwaria marĩ, maũndũ maya mothe ũranjĩka igũrũ rĩa kwaga mwana? Ngĩmwĩra rĩu weka wega niĩ ndĩrenda ũnjohore niĩ thiĩ gwitũ. Nĩ tondũ rĩrĩ mami ndakũnogio nĩ niĩ na baba ndakũnogio nĩ niĩ. Nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũciari arĩ anogio nĩ mwana wake, ona mwana wake angĩkorwo na mathĩna mahana atĩa. Nĩ ndĩrenda ũnjohore thiĩ gwitũ. Tũkĩrara tũkĩrũa ũtukũ ũcio wothe, akĩhũra nginya gũgĩkĩa. Kwaroka gũkĩa rĩ, we nĩ aumagarire na agĩthiĩ na akĩndiga. Tondũ nĩ ngũririkana nĩ ahũrĩte nginya ũthiũ ndaimbĩte, ona ndingĩahotire nginya kuma nja. Tondũ rĩu rĩ, we nĩ ũrenda gwaka mũciĩ no na ndũrenda kuonia andũ mũciĩ waku nĩ mũru. Tondũ nĩ ũrang'ang'ana kĩhiko gĩaku kĩrũgame ta kĩa andũ arĩa angĩ. Nĩ twagĩikarire mũthenya ũcio ndiainũkire tondũ ona ndiahotire kuma ũrĩrĩ. Ngĩgĩikara mũthenya ũcio, agĩũka hwaĩ-inĩ tũkĩaria ndeto icio tũkĩnina. Twaikaikara rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kĩhiko. Tũkĩaria tũgĩta mũtumia wa neighbor hau watũiguithanagia, tũkĩaria na ndeto icio igĩthira na tũkĩambia gũthiĩ na mbere. Tũraigua rĩu twĩ 2010 tũrathiĩ 2010 tũgĩikara ihinda rĩu rĩothe tũgĩikara nginya 2010 December. O tũgĩtangana. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kairĩtu kanini? Ndĩ mũirĩtu mũnini. Ngwĩciria ndarĩ na kĩndũ 20 ka 21 hau ũguo. Tũgĩikara tũkĩingĩra 2010. Tũkĩingĩra 2010 kĩndũ hau ũguo. Tũkĩingĩra ndiraririkana kwarĩ rĩ. No rĩu nĩ twagianire nginya kũndũ ndakinyire ngĩona rĩu kĩhiko gĩkĩ rĩ ndihota gũthiĩ na mbere nakĩo. Tondũ ona twathiĩ mũciĩ rĩ, twathiaga tũkaria tũgacoka tũgacokanwo. O twaria rĩngĩ ona nĩ tũgũcokanwo nginya mami matoĩ. Rĩngĩ nĩ tũthire twarĩrĩria mũciĩ na baba akiuga rĩu niĩ kĩhiko gĩkĩ kĩanyu rĩ ndona ta gĩkũhota gũthiĩ na mbere, kaba atĩa gĩthire. No niĩ ngora ngacoka gwa tondũ ndarĩ atĩ na bata na mũciĩ. Tũgĩgĩikara nĩguo twakĩingĩrire 2011. Twaingĩra 2011 rĩ, Januari rĩ, tũgĩikaikara tũkĩgianaga. He hĩndĩ nĩgetha njũke kuma rĩ, nĩ ahũrire haro yarĩ nene tondũ nginya mateso marĩa ndageragĩra kũu nĩ mateso marĩ maritũ mũno. Tũgĩgĩikara tũgĩkinya 2011 mweri wa gatatũ. Rĩu mũthenya ũcio nĩ ahũrire haro yarĩ nene biũ. Okĩte agakora gũtirĩ kĩndũ nyũmba na ndarehaga mbeca, agĩkora gũtirĩ irio. Akĩhũra haro yarĩ nene ona ndararire nja. Ngĩthiĩ ngĩhoya kĩraro kwa mũtumia neighbor. Kwaroka gũkĩa rĩ, niĩ nĩguo ndokire ngĩoya nguo ciakwa na ngĩmwĩra rĩu nĩ ngũinũka gwitũ. Tondũ niĩ mateso marĩa ngereire gũkũ rĩ, rĩu nĩ ndona ndihota gũthiĩ na mbere namo. Reke thiĩ gwitũ tondũ mami ona anyona hau kana baba rĩ, ndarĩ hĩndĩ akanjũria kĩũria na ndarĩ hĩndĩ akanogio nĩ niĩ. Niĩ ngĩgĩthiĩ gwitũ na ngĩcoka mũciĩ na tũgĩtigana. Akĩgeria gũka mũciĩ, rĩu baba akĩmwĩra rĩu inyuĩ rĩ, nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũciĩ wanyu mũgwaka, kana nĩ mũgwaka kana nĩ ũgũthira. Rĩu naniĩ ngĩkorwo nĩ ndatua matua makwa. Kumania na hau ngĩmwĩra rĩu ndikwenda ũhoro waku na ũhoro waku niĩ nawe ũthire.
na tũkĩnina ndeto icio na tũkĩnina kĩhiko kĩu na ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Ngĩcoka gwitũ. Aciari ake moigaga atĩa? No igua mamu wao nĩ akuĩte. Rĩu nake baba wao na arĩ mũrebi. Okay, ndetindanĩra. Rĩu ndatindanagĩra. Brother ciake nacio rĩ, ũmwe nĩ anyitĩtwo arĩ njera. Ũcio ũngĩ marĩ brother igĩrĩ, ũcio ũngĩ nake no narĩ o mũrebi. Rĩu sister yake nowe wageragia gũtũiguithania ũguo. Okay. Rĩu nĩ twagĩkinyire tũkĩona mũciĩ ũcio rĩ, niĩ ngĩona hakwa rĩ, ndihota gũthiĩ na mbere. No nĩ ndendaga mũno kũgĩa na kĩhiko kĩu no gĩkĩrema na gĩkĩrema na gĩkĩrema. Rĩu nĩguo mweri wa gatatũ rĩ, no igua nĩ ndacoka mũciĩ mweri wa gatatũ. Rĩu ngĩikara mũciĩ, ndiaikarire mũciĩ ihinda inene. Ngĩũka Nairobi gwetha wĩra, ngĩetherwo nĩ mũirĩtu mũrata wakwa wĩra. Ngĩruta mĩeri 4 wa nyũmba. Ngĩetherwo Kahawa West. Ngĩruta kũu. Ndaikarire mĩeri kĩndũ ta 2 ũguo kana 3. Ngĩcokanĩria tũbeca tũnini, ngĩcoka na mũciĩ. Ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gabiacara. Okay. Na kũu gwitũ nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo thoko. Ici cia air market. Nĩ gũthiagwo. Rĩu ngĩũka tũbeca tũrĩa ndacokanĩirie ngĩũka ngĩthiĩ gĩkomba ngĩthiĩ na tũkuo ngĩambĩrĩria kwendagia kũu. Okay. Ndiendirie ihinda inene ona ndigwĩciria mĩeri 2 nĩ yathirire. Rĩu ndĩ kũu rĩ ngĩonana na mwanake. Niwe mũthurĩra wakwa nginya thaa ici. Ngĩonana nake tũgĩkoti ihinda inini ona ndiaikarire ta mweri ũmwe. Tũkĩoyana tũkĩhikania. Twahikania rĩ tũgĩthiĩ gũikaraga Nyahururu. Ngĩtiga rĩu wĩra ũrĩa wa nguo tũgĩthiĩ Nyahururu gũikaraga kuo. Okay. Twathiĩ rĩ ũra tũkĩhikania tondũ ona ngĩthiĩ gwake rĩ nĩ kũra ndorire. Ndaumĩte ta thoko. Rĩu no igua nĩ tuonana tũkaya twambi kwendana. Rĩu ndaumĩte thoko ngĩthiĩ mũciĩ. Ndathiĩ mũciĩ rĩ ta rũciũ ndiathiaga thoko. Mami akĩnjĩra nĩ ũkĩharĩria gũkũ kĩkĩ. Mami ndaramenya nĩ ndĩrathiĩ kũ Nyahururu. Rĩu nĩguo twakĩaririe na mwanake ũcio agĩkĩnjĩra rĩu rũciũ rĩ tondũ gũtirĩ thoko rĩ ndũkĩoga gĩũka kũhũrĩra nguo. Ndiamenyaga ka gũgĩthiĩ kũhika gĩa biũ. Ngĩkua ona ndiakuire ona kĩ no nguo iria ndekĩrĩte ngĩthiĩ gwake. Ndathiĩ gwake rĩ rĩu na tũkĩthiĩ ndathiĩ ndiaumire. Ngĩthiĩ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ mami ndamwĩrĩte ndathiĩ kwa mũrata wakwa. Ona gũtuĩka nĩ akĩndigĩire tũmawĩra tũigana ũna. Okay. Ngĩkĩmwĩra no nĩ ngũkinya taũni mathaa mangĩ. Rĩu nĩguo ndagĩthire tũgĩkĩonana nake tũgĩkĩambĩrĩria kĩrĩa agĩkĩnjĩra rĩu nĩ wagĩũka ndũkĩhũre nguo ngĩkĩhũra tũkuo ngĩkĩmũhũrĩra tũkuo na ngĩrĩkia tũmaũndũ tũrĩa ndarĩkagia. Rĩu kuma hau ngĩhika. Aya, nĩ ũkũinũka mũthenya ũcio? Ndiainũkire. Gwatuka rĩ agĩkĩnjĩra rara ũgathiĩ kĩ? Ũgathiĩ rũciũ. Gwakinya rũciũ rĩu baba rĩ oka rĩ akĩrigũka hana athire kũ. Akĩũria akĩrwo athire taũni kwa mũrata wake. No nĩ aragĩũka. Naigua rĩu nĩ gũtukire rĩu makĩambi kũhũra thimũ. Nĩ ũrainũka? Ndiamĩoire. Rĩu nĩguo gwakĩarĩ Ngai rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Rĩu ngũinũka kũ? Na nĩguo baba mũkari tondũ gwitũ ti kũrĩa atĩ ũrauma ũgathiĩra kuo ũgacoka. Nĩguo rĩu gwakĩarĩ baba mũthuri wakwa agĩkĩnjĩra rĩu rĩ handũ hotinde ũkĩinũka rĩ uma ũrenda kũndiga. Rĩu ũrenda kũndiga njikare nao. Ngĩmwĩra rĩu reke thiĩ nĩngũka. Rĩu ngĩcoka ngĩririkana gwitũ ndũngiuma ũcoke nĩ ũkũrigithia ũrarĩ kũ. Rĩu nĩguo twakĩthiĩ tũkiuga rĩu tũgĩgĩtuta no ndamwendete rĩ tũgĩtua itua rĩa gũikarania. Rĩu nĩguo akĩoire thimũ akĩhũrĩra baba akĩmwĩra mũtigethe hana nĩ niĩ twĩnake. Baba ndagĩkenire nĩ arakarire tondũ rĩu arigwo atĩrĩrĩ mũndũ aumire nyũmba ira
na nĩoka na nĩathiĩ na nĩahika. Ũndũ ũcio nĩ wamũgũthire ngoro, no ndakĩrĩ na otherwise. Tũkĩambĩrĩria gũikarania na mũthuri wakwa 2011 mweri wa kanana. Tũgĩikarania mweri wa kanana kĩrĩ wa mũgwanja wa kanana hau ũguo. Rĩu hau nĩho ningĩ ndambĩrĩirie thabarĩ ya kĩhiko gĩkĩ rĩu ningĩ kĩngĩ kĩerũ. Tondũ niĩ nĩ ndarĩ na bata na mũciĩ, tondũ ndonaga ũrĩa mami na baba maikaraga rĩ, koguo nĩ nderiragĩria na niĩ kũgĩa na mũciĩ wakwa. Rĩu nona kũrĩa ndahikire nĩkuo ndarutĩire kĩremba, kũu nĩkuo ndarutĩire kĩremba. Rĩu tũkĩambĩrĩria mũciĩ ũngĩ na mũthuri ũyũ rĩu twĩ nake. Tũkĩambĩrĩria thabarĩ ya kĩhiko, tũkĩambĩrĩria ũguo 2011, tũgĩũka nĩguo kĩrĩ December rĩ, akĩambia rĩu, nona niĩ ndarĩ na gakuru, ndĩna gathĩna tondũ nona ndiragĩa mwana. Na nona ũrĩa ũngĩ nake no twagianaga. Koguo rĩ, rĩu niĩ nĩ ndamenyaga hihi rĩngĩ no gũkorwo ndĩna gathĩna. Agĩkĩnjũria rĩu rĩ, nĩ tũkĩhikanirie na nĩ tũgĩikarire, kaĩ gũtarĩ ũndũ kũrathiĩ. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ onani rĩ, ndĩrorio ta, no nĩ ndamwĩrire nĩ ndahikĩte. Nĩ ndamũhutĩirie, ngĩmwĩra niĩ rĩ, nĩ ndĩraumire kĩhiko-inĩ kĩngĩ na nĩ tũratanganĩte ũguo, niĩ ndĩraremwo. Rĩu naigua nĩ twambĩrĩria ningĩ thabarĩ ĩngĩ ya kĩhiko kĩerũ. Rĩu gũgĩkinya December nĩguo anjũririe rĩu rĩ, nĩkĩĩ gũtarathiĩ ũndũ. Ngĩmwĩra ĩhĩ onani rĩ, niĩ onani nĩguo ndĩrarigwo to njetereire o tawe. Nĩ twagĩikarire tũkĩambia gũthumbũrana. Nĩ ũndũ wa mwana. Akĩnjũria rĩu rĩ, rĩu we wonaga thĩna tarĩ kĩ. Ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, niĩ ndionaga ta ndĩna thĩna, tondũ niĩ ndanahũrwo mbica ngerwo ndirĩ na thĩna. Koguo rĩ, rĩu onani ndĩrarigwo nĩkĩ. Tũgĩgĩthumbũrana ũguo, ningĩ nĩ twambia kũgiana ningĩ na ũru. Tũkĩambia gũtangana, akĩnjĩra arenda gũciara mamu wao, aga baba wao, tũgĩkĩgiana ũguo. Nĩ gwakinyire mweri wa gatandatũ, akĩnjĩra rĩu rĩ, rĩu nĩgetha tũmenye haca thĩna nĩ kĩ rĩ, reke twĩke atĩa, ũthiĩ chemist wĩre mwendia wa chemist wa ndawa atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo kĩhiko-inĩ na ndũrahota kũgĩa mwana. Na nĩguo ndekire, ngĩthiĩ chemist yarĩ o hau Nyahururu, na ngĩkĩmatarĩria thĩna wakwa. Ngĩmera niĩ rĩ, ndĩna kĩhiko-inĩ na ndikoretwo ngĩgĩa mwana, na nĩ hũrĩtwo mbica na ngerwo ndirĩ na thĩna. Rĩu nĩguo ũcio wa chemist rĩ, agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũthiĩte chemist na nĩ ũthiĩte thibitarĩ na ũkahũrwo mbica na ũkerwo ndũrĩ na thĩna rĩ, rĩu we ũgwĩka ũguo ĩ, ũkuoya ndawa ici cia rugarĩ. Tondũ rĩngĩ gũtuĩkaga he hĩndĩ thakame citekaga atĩa, he hĩndĩ thakame citaiguanaga. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, ngũkũhe ndawa ũthiĩ mũgeri kũnyua ndawa ici, muone kana nĩ igũgũteithia, kana nĩ ikũ-boost rĩngĩ rugarĩ waku. Nĩguo ndakĩoire ndawa icio na ngĩnyua, na ngĩgĩthiĩ nacio mũciĩ na ngĩnyua. Ndanyua ndawa icio rĩ, nĩ ciandeheire thĩna, tondũ ndiũĩ ciarĩ cia kĩ, no ciarĩ ho cietagwo chromosome. Ndiraririkana rĩtwa rĩu wega. Nĩ cia kũ-balance hormones kana nĩ cia? Anga nĩ cia kũ-balance hormones, anga nĩ cia kuongerera rugarĩ, ngwĩciria kĩndũ ta kĩu. Rĩu nĩguo ndagĩthire, agĩgĩũka hwaĩ-inĩ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, ici ndawa rĩ nĩ cioheirwo, nderwo ndĩcinyuage rĩrĩa ndĩna period, kahinda gakwa ga period. Nĩguo ũrĩcinyua, weterere nginya rĩrĩa period ĩgoka nĩguo ũgacinyua. Period nĩ yagĩkinyire na ngĩnyua ndawa.
ndanyua ndawa rĩ ngĩcima mũthenya wa mbere ciarĩaga cia thikũ ithathatũ o thikũ iria period ikaraga ciarĩ cia thikũ ithathatũ mũthenya na hwaĩ-inĩ rĩu ngĩkĩnyua ndawa icio ndanyua ndawa icio rĩ ngĩnyua mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ona itacininĩte rĩ nĩguo ndambĩrĩirie kũigua kaũndũ nda ngĩigua gũturagwo ai gũikaikara rĩ ndakĩambĩrĩria kũimba nda ĩkĩimba ĩkĩneneha ta mũndũ ũragĩa mwana ta mũndũ wĩna nda tondũ ona andũ nĩguo macoka kũnjũria ai atĩrĩrĩ kaĩ ningĩ kũrathire atĩa weka atĩa o rĩmwe ngakiuga hena ndawa ndĩrahũthĩra gwĩciria nĩcio ciĩna kĩ gwĩciria nĩcio ciĩna side effect nda nĩ yakĩnenehire ũũ atĩ yahana ta mũndũ ũrathiĩ kũgĩa mwana rũciũ rĩu ngĩkĩra mũthuri rĩu nona maũndũ marĩa wakĩrehe nona rĩu ndawa iria ũraugire twĩke atĩ tũthi chemist tũgũre nĩguo twagĩikarire rĩu tũkĩrigwo rĩu nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ na niĩ ndieciririe atĩrĩrĩ gũcoka thibitarĩ gũtwara ndawa irĩkũ icio kuga nĩ irathũkĩra rĩu tweciririe ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka rĩ tũgũthiĩ thibitarĩ tũmenye nĩkĩ handũ ha tũcoke chemist rĩ tũgũthiĩ thibitarĩ nĩguo twacokire tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo kĩrĩa tũnginya tiro gĩcigweta okay tũgĩthiĩ thibitarĩ na ngĩhũrwo mbica ngĩrorwo no hũrirwo mbica tũmenyeke nĩkĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ngĩmũtarĩria ndawa iria ndĩranyuire akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ũkũhũrwo mbica scan tũmenye nĩkĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ na ngĩkĩhũrwo mbica ngĩhũrwo mbica ĩyo mbica ĩkĩonania nĩ matumbĩ rĩ hena maĩ makũrĩte matumbĩ-inĩ makũrĩte yani hena kĩndũ gĩkũrĩrĩire itumbĩ-inĩ kĩmaĩ ũguo rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndiamenyire ũrĩa etire thĩna ũcio akandie kana nĩ cyst cyst he kĩrĩtwa ovarian cyst ovarian cyst nĩcio kĩmaĩ kĩu nĩkĩo gĩkũrĩrĩire kĩrĩa atumbĩ-inĩ akĩnjĩra na rĩu ũndũ ũyũ rĩ no wĩkirwo within 24 no ũgũbatara gwĩkwo operation na operation ĩno no ĩkirwo within before 24 hours cithirĩte tondũ ĩngĩaga gwĩkwo nĩ gwĩka atĩ matumbĩ mau no matũrĩke rĩu niĩ ngĩrigwo rĩu ndĩ ngai rĩu ningĩ nĩ nakũ tondũ rĩu ndũrĩ mbia nĩ wacoka nĩ werwo wĩkwo operation na operation ĩra cost 50,000 nĩguo twakĩgeririe gũkĩhũrĩra andũ aitũ arĩa mangĩgĩtũteithia gũtirĩ mũndũ ona ũ wahotire gũtũteithia mbeca iria twacokanĩrĩire nyingĩ rĩ tondũ waigua mũthuri nĩ kũhacwo arahacwo na niĩ nĩ ndatiga wĩra rĩu njikarĩte nyũmba tũtionire mbeca tuonire 5,000 rĩu tũkĩrigwo rĩu 5,000 cuarĩ rĩ cingĩka atĩa na ndagĩtarĩ auga ĩrabatara operation before 24 hours ithirĩte na ĩngĩaga gwĩkwo ũguo rĩ nda nĩ ĩgũtũrĩka nĩguo rĩu niĩ tũkĩgeria gũcoka nĩ mbeca ikĩaga rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ mũthuri rĩu agĩkĩnjĩra rĩu rĩ tondũ nĩ twaga mbeca rĩ gũtirĩ ũndũ tũgwĩka reke tũgĩikare ũguo ũrĩa gũgathiĩ gwĩke atĩa gũthiĩ nĩ twagĩikarire nyamũ nda ĩkĩneneha biũ tũgĩikara no rĩu kĩrĩa tondũ nĩ yaturaga nginya mũno kĩrĩa rĩu twekire rĩ no pain killers twaheirwo before twĩkĩte atĩ twethe mbeca cia operation rĩu pain killers icio nĩcio ndanyuire ngĩkĩnyua o tũkĩhoyaga Ngai o twetereire Ngai arute wĩra wake tũgĩkĩhoya Ngai o ngĩnyua pain killers icio Ngai nake nĩ mwega tondũ citiathire na mbere ndiathire na mbere na kũneneha rĩu yambiri gũcoka thĩ ĩkĩhũithia oyo yenyewe rĩu before kĩrĩa wiki ĩmwe ĩtathirĩte rĩ nda ĩyo nĩ yathiĩte na mbere na kũhwa ĩkĩhwa nginya ĩgĩcoka nomo ngĩona guoko kwa Ngai
tondu ndagĩtarĩ nona anjĩrĩte nĩ igũtũrĩka tondu ciarĩ nyimbu kiwango atĩ anga ciarĩ tuĩka ciarĩ 10% anga ciarĩ kĩ 10 cm 10 centimeter na rĩu citiagĩrĩire gũkorwo ũguo ciarĩ igũrũ mũno. Rĩu kuma hau rĩ nda yakwa nĩ yacokire thĩ na ngĩkĩhona na thĩna ũcio ũgĩthira na ũgĩthira na ũgĩthira na ũgĩthira ũcio rĩu wa kũimba kĩrĩa icio. Rĩu nĩguo twambĩrĩirie tũgĩtiga rĩu na ũhoro ũcio wa gũthiĩ thibitarĩ. Na ndawa iria ũgĩtigana nacio? Na ndawa iria ngĩtigana nacio. Rĩu period yakwa ĩgĩũkaga o kawaida, period nĩ ĩroka no nĩ ĩroka na ruo rũnene piũ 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 piũ. Tondũ ĩngĩũka ũguo nĩ ndaremagwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ruo tondũ yauma nginya na makũmbũ. Rĩu Ngai nĩ mwega ndĩaimbire rĩngĩ rĩu tũkĩambia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre o tũkĩgianaga na mũthuri o tũkĩgianaga na mũthuri akĩnjĩraga blame ĩgĩcokagio kũrĩ niĩ we nĩwe wĩna thĩna angĩkorwo ũrerwo ndũrĩ na thĩna ũngĩ na rĩu nona ici nĩ ciathira. Rĩu tũikarĩte rĩ nĩguo rĩu twacokire thibitarĩ o rĩngĩ tũkĩmenye ngĩkwo scan ĩngĩ ngĩkĩmenye kana nyamũ icio rĩ ka ndĩ sawa rĩu. Nĩguo rĩu ndathire operation Nyahururu hospital mbica ngĩkĩhũrwo mbica ngĩoneka nyamũ ciakwa irĩ o sawa. Rĩu mũthuri nake agĩkĩambĩrĩria kũni blame anga nĩ ũhũthagĩra ndawa itakũmenya anga nĩ wĩkaga atĩa. Ngĩmwĩra rĩu rĩ wa mbere niĩ kũrĩa ndereirwo rĩ gĩthomo-inĩ rĩ ndĩretwo itoĩ kũnyua ndawa. So thaa ici tiguo kwambia kũmenya mĩthemba ya ndawa tondu niĩ nginya family planning ona ndiciũĩ cikoragwo ihana atĩa ona ndirĩ ndacinyua ndirĩ ndamenya gũbanga ũciari gũbangagwo atĩa. Rĩu nĩguo twagĩikarire o tũkĩgianaga tũgĩkinya handũ rĩu tũkĩrana tũgĩikara 2011 2012 tũgĩũka ũguo. Rĩu nĩguo gwakinyire handũ akĩnjĩra rĩu rĩ thĩna ũyũ rĩ tondũ rĩu nĩ ũrona nginya aciari nĩwaigua nĩ maroria ciũria okorwo nĩ aciari a mwena wa mũthuri mũtikĩrĩ mwagĩtũciara kaĩ kũrathiĩ atĩa. Rĩu nĩguo twagĩkinyire pressure ĩkĩambia kũingĩha tũgĩthiĩ akĩnjĩra rĩu tũthiĩ North Kinangop hospital. Nĩguo twathire North Kinangop ngĩkwo mbica kũu nakuo makĩnjĩra no njĩkĩrwo o scan ĩno ya kawaida. Ngĩkwo scan ngĩrwo ndirĩ na thĩna o wothe tondũ marora maũndũ mothe okorwo nĩ nda ya mwana sawa okorwo nĩ mĩkiha marona sawa. Rĩu gwagĩtuĩka ndikĩrĩ na thĩna ngakĩheo ndawa cia hormones o icio ndaheirwo no ici itiacokire gũthũkĩra rĩngĩ. Rĩu tũgagĩkorwo tũthiĩte ũguo nganyua ndawa ndireka atĩ gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Tũgĩũka ũguo o tũkĩgianaga nĩ gwakinyire hĩndĩ tũkĩhĩtania nake tondũ nĩ arani blame akanjĩraga niĩ ndirona ta ndĩna thĩna we nĩwe wĩna thĩna. Ngamwĩraga niĩ rĩ niĩ ndirĩ na thĩna tondũ rĩrĩ nuona niĩ nĩtũrathiĩ thibitarĩ tũkahũrwo mbica na gũkoneka niĩ ndirĩ na thĩna tondũ nuona ndagĩtarĩ marauga maũndũ mothe me sawa. Okorwo nĩ njĩra ya mwana sawa okorwo nĩ nyũngũ sawa okorwo nĩ matumbĩ marauga me sawa. Tũgĩgĩikara hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ twakinyire handũ tondũ nuona nginya pressure cia andũ nĩ mũikarie ihinda inene mũtirĩ mũragĩa mwana. Nao nĩ aritũ. Mũtirĩ mũragĩa mwana nĩ tũrenda kũmenya nĩkĩ. Rĩu ũgakoraga nginya onokorwo nginya nĩ neighbors nginya no mekwenda kũmenya nĩkĩ. Barothi niĩ marĩa ngereire rĩ no Ngai ũĩ tondũ rĩu kwanja rĩu pressure ĩrĩa ningĩ nene nĩ atumia a itũra karĩ kĩ kaĩ gũtara karĩ kĩ ũtagĩaga nda. Rĩu nĩguo niĩ twakinyire handũ kĩndũ 2016 rĩ ngĩmwĩra rĩu weka wega tondũ pressure ici nĩ cingĩhire mũno we ĩka wega thiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na niĩ thiĩ na mũtũrĩre wakwa. Tondũ rĩrĩ
nĩ ũrani blame na niĩ ndageria kũrora rĩ niĩ ndirĩ ũndũ ndaneka ndirĩ ndaruta nda ndirĩ ndanyua family planning atĩ nĩgetha ndikanagĩciare kana nĩgetha ndikagĩe nda ũhoro wa ndawa ndio ũhoro wa ndawa ndiũĩ koguo rĩ niĩ gũtindaga ũkĩnjigĩrĩranga nĩ ndĩreka atĩa rĩ niĩ ũhoro wa gũbanga ũciari ndiũĩ na ndirĩ ndageria rĩu twakinya 2016 nĩguo niĩ ndamwĩrire rĩu we ĩka wega reke niĩ we ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na niĩ thiĩ na mũtũrĩre wake nĩ tondũ rĩu nginya nĩ gwakinyire nona andũ rĩu nĩ maramenya mũtirĩ mwana na rĩngĩ onake nĩ arorio ciũria nyingĩ onake rĩngĩ ona nginya kũrĩa athiaga wĩra rĩ tondũ nona twakĩrutaga thoko ĩmwe koguo andũ nĩ mamũĩ na nĩ manjũĩ na nĩ ndĩraikara rĩmwe ngathiĩ thoko na kũu athiaga ũkona andũ no maranyona o ũrĩa wahikire rĩ noguo ũrĩ rĩu nĩguo he ihinda rĩakinyire onake angakĩona haha rĩ anga hatirĩ na mũtũrĩre rĩu makĩamba he mũirĩtu marutaga thoko na kũu rĩu ũgakoraga nginya message nĩ iraingĩra rĩmwe mũirĩtu nĩ aramũhũrĩra nginya ũtukũ rĩu tũgĩkinya handũ rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ handũ ha maũndũ maingĩ rĩ weka ũguo rĩ reke niĩ tuohorane we ũthiĩ na ũtũũro waku na niĩ thiĩ na ũtũũro wakwa ngĩkinya niĩ na ngĩetha wĩra nĩgetha rĩu tũke gũkũ Nairobi rĩ ngĩetha wĩra wa mũciĩ ngĩoya kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩarĩ gĩakwa nyũmba na niĩ ngĩmũtigania na ngĩmwĩra rĩu niĩ ndathiĩ tondũ rĩu nona no mararanĩri na mũirĩtu ũrĩa magatũmanagĩra message nginya ũtukũ makahũranagĩra thimũ gũgĩkinya handũ niĩ ngĩmwĩra rĩu reke twĩke atĩa reke tuohorane niĩ njoke Nairobi nĩguo ndagĩũkire na gũkũ Nairobi na ngĩetherwo wĩra ngetherwo nĩ mũtumia ũngĩ wĩra o wa mũciĩ na ngĩthiĩ wĩra ũcio na ngĩambĩrĩria kũruta ngĩruta ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ cousin yakwa ũkĩwĩikara na ũgũcoka wĩra wa matunda rĩu ndĩrĩ o hau wĩra-inĩ rĩ nake na kũrĩa rĩ gũkĩremanga gũgĩikarĩka akĩambĩrĩria rĩu ningĩ kũnjetha na nĩguo okire rĩu na gũkũ Nairobi na tũgĩcokanwo twacokanwo na tũkĩambĩrĩria rĩu ningĩ gũgathiĩ na mbere na ũtũũro na mũgũikara gũkũ Nairobi rĩu tũgũikara rĩu we nake agĩũka na indo icio ciake rĩu tũgĩũka tũkĩambĩrĩria ningĩ mũtũũrĩre ũngĩ gũkũ Nairobi nĩguo twathire na mbere na gũikarania tũgĩikara ũgakoraga rĩu pressure nĩ cingĩhire cia andũ nginya rĩu gũkũ andũ nginya gũkũ nĩ mamenya nĩ mamenya tondũ rĩu nona nĩ muoka we nĩ oka rĩu ningĩ nĩ mwambi gũikarania na rĩu niĩ kĩrĩa kĩaninaga mũno rĩ nĩ andũ marauga atĩa kũnyũrũragio nĩ andũ kũnyararwo kũmenwo rĩu nĩ gwakinyire handũ tũrĩ o kũu coka rĩ gũgĩkinya ihinda kũu twaikaraga mburoti rĩ twarĩ tũnyũmba tũnini twarĩ tũnyũmba one bed tũ single na twarĩ tũceke rĩu twaigaga maĩ hau nja rĩu nĩ gwakinyire ihinda he mũtumia wakoragwo kũu arĩ mũgĩthi mũtumia warĩ na ngoro njũru mũno nona rĩu wa mbere nĩ moĩ ndirĩ mwana koguo rĩ ona kaũndũ gothe gagĩkĩka rĩ nĩ ũraigua nginya mĩario na kũu nja ũrĩa ũraikio mĩario kũnyararagwo nĩ andũ gũikagio ciugo rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ atũrĩte anjethete rĩu kanyũmba kau twaikaraga rĩ twaigaga maĩ hau nja na iraĩ rĩu kana gake nĩ kamenyerete gagoka gabacabacagia maĩ hau gakagiria rĩu na tondũ atũrĩte anjethete rĩ gũgĩkinya ihinda rĩu nĩ ona ha kũnjetha gwĩ kĩroko kĩmwe rĩ kana nĩ gokire na gagĩbacabacia maĩ hau ndathiĩ gũkarĩria rĩ nyina akũrumana atĩa akarumana niĩ ndiarie tondũ niĩ na mũthuri wakwa tũtiendete haro koguo rĩ nĩ anjĩrire we ona ũngĩona kana gaka gagĩka mĩtugo ĩno rĩ we ĩka wega weki kira kana wĩre nyina akweherie rĩu nĩguo gagĩũkire mũthenya ũmwe
kagibocabũcia maĩ ngĩkera mama hau mama ni ĩka ũguo heria kana gaka gaku haha tondũ nĩ kareka atĩa nĩ karaika atĩ maĩ na nĩ gagwĩka atĩa nĩ gakũrwara nĩguo akiumire akijira sasa wewe ni mtu wa kuongea mambo ya mtoto na hata mtoto wenyewe hauna. Sasa unaongea mambo ya mtoto useme aje? Na si ni wewe uliweka maji hapo nje ndio mtoto wangu aguzaguze. Ikimwira rĩu weri niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ, fanya hivi, chukua mtoto wako asinini maji, asimwagamwage maji. Rĩu nĩguo akiambiri kurumana muthuri nĩ akoretwo uma tondũ oka gũkũ rĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra wa kũrũria endagia kĩrĩa orũragia indo. Rĩu nĩ akoretwo uma onokorwo ndakoretwo athiĩ mũno na my brother nĩ akoretwo oka tondũ he hĩndĩ arutaga wĩra Mandera, rĩu okĩte ararĩrĩre acoke aroke gwĩka atĩa ona nĩ kwĩharĩria haragĩria thiĩ. Rĩu mama mũtumia ũcio rĩ nĩ anumire ciugo ciarĩ nditũ mũno. Ngemwĩra we fanya vizuri, mimi sitaki vita zako na sitaki matusi, chukua mtoto afadhali nitoe hii maji niingize wapi kwa nyumba. Mutumia ni arumanire na akirumana irumi ciarĩ njũru mũno. Mtu kama wewe ni mtu wa kuongea mambo ya watoto, si kwanza uzae tasoi. Ngekemwĩra rĩu rĩ mtoto ni Mungu anapeana, so wacha matusi. Na agĩcoka nyũmba. Ndacoka nyũmba rĩ nĩ okire na fujo ciarĩ nyingĩ mũno. Agĩikani mũrango akijira si unaniogopa sana, si unaniogopa sana, fanya vile unataka kufanya. Ngemwĩra rĩu fanya hivi, we chukua mtoto na uende kwako. Rĩu ngĩthi kũmũkanio akĩruta kahiũ agĩtheca haha njikarĩro. Ngai rĩu niĩ ngĩrigwo rĩu Ngai rĩ rĩu ningĩ githĩ mũtumia ũyũ ararĩ na bata ona nĩkĩo akoragwo hĩndĩ ciothe anjohetie arĩ na bata wa gũthoria agĩtheca na kahiũ gũkũ thutha na akĩũra. Niĩ ona ndiamenyaga ndĩmũthece na kahiũ. Rĩu nĩguo ngĩigua kĩndũ kĩraitĩka ũguo kĩhehu ngĩthi kũhutia ũguo kũrora rĩ nĩ thakame. Ngĩrigwo nĩ ndũ ĩno githĩ nĩ ndĩmũthece na thutha ngĩigua kĩndũ kĩ haha to anga nĩ ndagandire rĩ ngĩcomora kahiũ ngĩigua nĩ kahiũ ngĩgacomora ona ndiamenyaga ngĩgacomora. Rĩu nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ atheca rĩ agĩtheca na akĩũra. Niĩ rĩu rĩ niĩ nĩ kũgwa ndambire kũgwa nĩ kũmaka tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ niĩ nĩ agiutuko agiuaga igũrũ rĩa mwana wake na nĩ acoka nĩ agĩra kahiũ nĩ atheca tondũ gĩtũmi gĩa thece rĩ niĩ ndathire kũmũkora gwake ngĩmwĩra mama nani wachana na mimi toka na huku akijikia ciugo. Rĩu ngĩcoka na nyũmba rĩ hau nĩho atheceire agĩtheca na kahiũ ona korwo no. Okay, whichever the case. Mũthuri hĩndĩ ĩyo ekũ? Mũthuri nĩ athire hĩndĩ ĩyo nĩ akorirwo uma no my brother nyũmba. Rĩu niĩ ngĩamba kũgwa nĩ kũmaka tondũ ndaiguire nyamũ iranyũrũrũka magũrũ. Kĩrora nĩ kahiũ nĩ thakame ngĩgucia kahiũ kĩrĩa mũrorania no mwana tu? No mwana. Kĩrĩa tũrorania no mwana tondũ no igua wa mbere nĩ ambire anuma anjira we toka na huku ng'ombe ici chui akinuma ciugo ciarĩ njuru Okay, ndikwenda tumwarĩrĩrie mũno tondũ tuwe tukĩrĩ haha nĩ ũndũ wake. Ũgũikara nĩ mũgũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na mũthuri waku ũrĩ okũ? Rĩu nĩ ndathire na ngĩripoti case ĩyo harĩa kĩrĩa police. Ndienda mũno to focus ũhoro wa case. Rĩu nĩ twagĩthire na mbere na gũikara na mũthuri tũgĩikara mwaka ũcio 2016 2017 2018 o tukĩgianaga ũguo no nĩ gwakinyire handũ mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ kumania na hau rĩ tondũ nĩ ngwendete rĩ ndigakũria kiugo kĩgiĩ mwana rĩngĩ. Na mũthuri wakwa nĩ ndĩmũrutagĩra ngũbia na mũthenya ta wa ũmũthĩ ũyũ
tondu muthuri wakwa wa mbere ni anyendire o uria ndatarie ona andu aria angi othe makimenaga ri we ni anyendete miaka iyo yothe tuturanitie nake na ona nigukinyite riu nginya ihinda andu nginya arata aciari andu aitu yani andu aitu na nginya related family magakorwo riu ni manjikitie nja gutire mundu ungikorwo hamwe nani tiga o muthuri wakwa abere ni gucokeria muthuri wakwa ngatho ni tondu ona ngoretwo na mbara iria ciothe ngoretwo nginya cia kimici na cia family ndari andekereria ni anyitiriire despite ya the challenges twana hau kabere no mundu acoke kurugama nae finally riu kuma hau ri kuma riria amenyire ringi hihi ndina thina tondu no nathiaga ngerwo ndire na thina no riu ni gwakinyire handu akiuga atiriri tondu kuma haria twahitanitie ni tondu wa uria mwatumanagira message iria ri riu ni twokire na tugicofu maundu mau na magithira u akinjira riu kuma hau kuma hindi iyo nginya guthie na mbere ndigakuria kiuria kigie mwana ringi riu nie nawe riu thina uria wacokire gutigwo ni andu nginya nanja andu nginya itu gakoraga okorwo nginya ni families nginya okorwo nginya ni sister ciaku na brother ciaku ugakoraga gutire mundu ona umwe urenda uhoro waku magaguikara haraihu matirenda kwaria nawe okorwo nginya ni brother ici ciakwa cie thutha wakwa na sisters ugakoraga gutire mundu urenda uhoro waku no muthuri wakwa ni anjirie ndigakuria ringi kiugo kigie mwana riu niguo tugikarite uguo tugigiuka nginya 2020 tugikarite uguo tugigiuka nginya 2021 niguo riu ndathire ngigia na thina wa kuiba o uria ndaibite haria mbere no hindi yo ndaiba ri gutire kindu ndahuthirite tondu ni gwakinyira handu tukiuga ona tutigucoka gutindanira ona tutigucoka kurani horo wa mwana riu tuikare uguo no riu nie tuikarite nie no ndirathinika we riu ni aikanirire riu we no watigwo wapatire kau tondu urenda mwana riu nie ni ndatigirwo thina-ini ucio nie ni riu ndimwiraga nie pressure iria ndiraheo ni andu okorwo nginya ni ta kanitha nie nginya kanitha ni yaremire to he hindi ndirathia kanitha ugakora nginya kanitha okorwo ni kanitha ri atumia ni marakwamuka magakunyarara ugakoraga gutire mundu ungienda nginya gutwarana nake okorwo ni ta nginya uko andu mathiaga gucungia mwana ugakoraga ni uramukwo muno gutire mundu ungienda gwitanio nawe riu finally ri solution yanyu ni iriku riu 2021 ri niguo ndamwirire riu ri tondu ngigia na thina wa kuimba nda na ni ndendire kumenya niki kiratuma nyimbe nda uguo na ndurwo ni guku tondu nginya thaa icio na ingithi kuona kahinda ka mweri nduragwo pio riu niguo anjirire riu ri ika uguo thie thibitari umenye niki kina thina tugithie nake huko kiria St Francis Kasarani mbere yo ni ndambire ndiko ndogwete thibitari ici mono ni ndambire ngithie ngikorago Lavington ndigutinda ngimigweta ritwa ngihurwo mbica ngioneka o thina ta uria ndonekete ri matumbi ri hena kindu gikuririire iguru ovarian cyst na ni nene muno riu kiu nikio giatumaga ndurwo na ngikirwo no njikirwo operation nyamu icio ciikwo operation icio irutwo na ciike ati cirutwo mai mauma kuri uria mathondekaga magaturwo makeka ati ngirwo riu no njikirwo uguo riu kuma hau ngikiheo dawa ngiamba kuheo dawa cia kuhoreria ruo
na cia kunina thina ucio ngikinyua ndawa thina ucio kiamba kuhana ta wathira ruo ruu rugithira na kuimba kuu ciaimbite ri ikihorera riu tuikarite ri niguo turakinyire handu turerana riu ri reke tuthie turorwo tukimenye riu ri tugerie undu ungi tungikwo tuone kana ni kuri undu riu tungiteithika kana ni hari thina makiria ma twiragwo gutiri thina ri tukimenya gitumi kiria gitumaga wage kugia mwana ri nikio ki riu tugigithie thibitari yo iku gwitu na ngihurwo mbica riu ngihurwo mbica ingi ya njira ya uciari ya kuingira na guku matumbi-ini ma njira ya fallopian tube-ini riu niguo ndathire ngihurwo iyo ni faifu itumagwo na guku igatumwo na ndawa igathie kaingira ngirwo ikuingiria ndawa yaingira ri yacoka ri ningumenya kiria tubes ciakwa ti hingiku to ni makinjuririe kana ndanahurwo mbica thina uria kana ndanakorwo na thina ungi ngikimwira ndiri hurangitwo mbica nyingi no cionanagia ndiri na thina ona munini riu niguo ndakihurirwo mbica iyo ya kuingira kiria njira ya uciari igithie nginya fallopian tubes ngirwo yauma ri niguoneka ndiri na thina no yaga kuma ri nigumenyeka ndiri na thina niguo riu ndahurirwo mbica iyo ikionania he kundu itaraingira biu itaraingira gugituika irathie igacoka ndawa iyo yaingira igacoka riu ngikirwo thina uria ndinaguo ri ni tubes cibrokete cieri cia miena yeri mbica iyo ni iri ruo piu no ndakiririirie ikihurwo niguo ndacokire kuheo resort ngirwo ndingigia mwana ngirwo no njikirwo IVF iyo no ingindeithia tondu gutiri undu kungiuka matumbi mau mahitukie sperms riu gugituika no njikirirwo mwana through kiria maugaga iyo IVF ni andu ni mamiui riu kumania hau ri niguo riu ngikirigwo riu ni atia ingika tondu ngikirwo iyo nyamu iyo ikostaga kuma 500 uguo 1000 na riu 500 ri thaa ici ni ndiri undu njikaga ona kwaria ona ingitura miaka igana ri ndingihota gucokaniria mbeca icio cia IVF riu uguo niguo ngoretwo thiite na uguo niguo ngoretwo hana riu nginya ndagika ino riu iyo niyo reason iria ndagitari anjirire solution iria ingikwo ri no njikirwo IVF twi haria kiambiriini handu kugwetete wiciragiria process ino ya kugimario tengiko ya affect ri niguo tauga kiota kiu ni ndiciragia tondu ndageri kuria ndagitari thina ungikorwo hihi wikiri ndagitari ni anjirire ni rehagwo ni ta surgery uguo but I doubt tondu case icio tondana korwo nginya radio-ini ri ni ndaigua ni cikorwo ci nyingi muno cia blocked fallopian tube na tutikihonguru tuge ati that process could cause tondu kukiri andu maina thina ucio ingi na matikiri makigimario koguo reke tuge no maundu ma Ngai gutiri mundu ungihota ku understand ni njitikitie atiriri gutiri thina Ngai ataninaga even before you think of the tondu maita maingi ringi mundu angikinya muico ri ni ciragia horo I have hosted people mana igara miaka ginya 15 matari ciana in fact one of them aikaraga estate ino in fact yona tigane time ni ngia kuonia she is my neighbor my neighbor na dikana kirite miaka 15 kana 18 na thaa ici nacokire Ngai akimurathima ciana ithatu ona ena ka newborn gatikarite muno koguo ni njitikitie Ngai no akuhe mwana so before you think of the IVF process dio ni kindirona Ngai ni agukuhe mwana ni pare guthini ndirite miaka mingi muno ni tondu
nukoraga ni uramukwo nginya andu aitu no nacio makwamukire very soon nimeguka kuriwe gukuherera ni ukoraga nginya ciana iria nini cie thutha waku ri ni ukoraga nginya ni marakunyarara ugakoraga nginya okorwo ni gwaku gutire mundu ungiuka nginya gucera no atiriri kindu kimwe gukwira gutire mundu utari penina thiini wa muturire acio tukumeta penina niguo tukumeta penina na tukuga ati Ngai ni aroka niguo ni ndirehoka na ndire na nganja ati Ngai ni agukuhe mwana wanyita ona process ya IVF kaheana gatari story weciragia gwika IVF no Ngai agioka mbere ya wiciritie niguo nijui Ngai ni agututeithia na tutaneciria uhoro wa process ya IVF nijui Ngai ni agukinya mbere niguo tondu ni ndanona nginya andu mahoirwo na makagia ciana koguo nijui gutiri undu Ngai atangika uhuro uyu wa riua tondu Ngai aneka ni nyonete andu mahoirwo na makagia ciana niguo na nijui ona kuri kinyaga ngari kwa atiriri kai Ngai amene kai Ngai amenye tondu augaga tumuhoe na ni ari tuiguaga nie ni ngereti kuhoya kageri kuhoerwo nginya ni kanitha kiriria uikaririo ti kuimwa anyitha ati uikaririo ti gwekatia ti kuimwa guikaririo ti kuimwa guikara gwake ti kuga ndaroka niguo ona ko ni ikarite ti kuga ndaroka oka ari haga ihinda ria riothe otete wanyita ino no ugiogia triplet aria mararagia nginya mena twiri ukorwo wage tutatu nginya no amaruga wanyita na ihinda riake no rio riega mana mweterera let me tell you what maybe ingikorwo gikugia muno ni miaka niguo no ni gwenda wike mathabu ma andu ta Sara niguo gutire mundu ungecirie nyongo ciao cia ciana no ikue mwana niguo no ne makuire tondu Ngai ari ho niguo koguo ri guikaririo ti kuimwo na guikara gwake ti kuga ndaroka sawa sawa wikire hinya na unyita ciugo cia koguo ndakwira very soon we nduri wa gwikwa IVF sawa guku turietikia ithui na tutikoragwo na nganja na mawiko ma Ngai na tutithanganagia uria ngika tutwana na ngika ona haha waikara umuthi ni hari ahunjia maikaraga ho makaria ciugo na cia maikaringika ni kuri andu maringiirwo cia makugerera ite ici koguo oguo tu ukire guku na waikarira gite kiu cia mairia cia nekika kugerera andu manaririo kiugo mari haha ona mekuraihu cia maikaringika ona eno ambiririe kwamukira amen wanyita na ni ndigwenda ukorwo na wasiwasi don't focus na uria andu mararia tondu wathikiriria uria andu mararia ni ugukua ngoro wathikiriria uria andu mararia ni uguteaniria wathikiriria andu mararia ukuona andu utige kuona Ngai wathikiriria uria andu mararia uguthira hinya wage mwihoko na wone Ngai tatangika nini njiguite ngano cia andu ingi na njitikitie gutiri undu Ngai atangika wanyita nona maithori maya ni marakinya muthia nona kugirika gwaku nona kinyururi ni kirakinya muthia tutikugiria penina gukunyururia tondu ucio niguo wira wa penina wanyita witagwo atia nditagwo Martha Wanjiru no riu he riria ndabatithirio ngitwo hana wabatithirio ngitwo hana kuona niguo ndiyuragia trefarothi ritwarire karire tondu hana giturite ona thina ri kari uri uriria ugithikiriria ndio wabatithirio ngitwo hana hana muturire-ini wake ri ni anyururitio ni penina muno tondu ari na thina ta ucio ni kwenda wike maundu prophetically wike maundu prophetically ke hana ri after kunyururio muno ri ni ahoire mwana niguo na ihoya riake hoyaga kera Ngai atiriri wona wahe gaka agaturaga gutungatagira ni ngagucokeria ndiguke kwira umucokerie no ni wega wambiririe ku work prophetically like mutuo wa ritwa riaku sometimes
we may have to do things prophetically for our lives to change. Tondo one, aya ndiramona mepenida andu marakunyururia we Wanjira witagwo hana. Why don't you do also prophetically? Tukigeragia maundu maria mangi mothe ri tathie wite kamucamania, because I didn't kidirona mwana ni aroka ica ikuhi ona kaga guka kahota kwa guka gekamwe wanyita tone njui Ngai ni arihaga. Ni parothi ni ukoraga taru ndienda wari horo wa negative ndizikare turi gwithe nona kuma umuthi ndiko ndoruthirerie negativity, ndiko ndorore thutha wanyita godo focus na gicicio giki kia mbere kia ngari ndiko ndorore side mirror wanyita tondu warora side mirror wone no kumete thutha ni ugukua ngoro sawa nona kuma umuthi ndikwenda wambia kwaria maundu riu ma kinyururi kiri ogereire. It is enough, it is over. Kugerera ni ugereire niguo it is over, it is over. Ureri wa Farodhi wa Thayo TV ije ndo Farodhi wa Thayo tumana hana nigwenda heane namba yake. Hana heana namba yaku nijui kuria atumia magereire kinyururi ta giaku na Ngai akamahe ciana wanyita magikwariria kiugo ndina andu iganona aratakwa ahakuhi makoretwo in such situations na Ngai akamahe ciana. Heana namba to nijui no mende kwaria nawe makumerire tondu onao manarira umuthi uyu ni gutheka mathekaga. Umwe wao turai nake muthenya ungi haria Blue Springs kwina igongona agitheka tondu Ngai ni amwikire. Ni parothi ndirite maithori magakinya muico tondu ni maitho makwa manje githima kia maithori. Ndungirira ukire hana ndungirira ukire hana wa Bibilia wanyita arira gakerwo ni muriu wanyita eria muno wageri gukorwo nyuire thaa cigana wanyita ndungirira ukire hana na angikorwo hana Ngai ni amuheire mwana ona thutha wa kunyururia ihinda iraya waku ni aroka sawa sawa. Amen. Koguo ndikwenda tu focus na stress iria ogereire kana mathina maria ogereire ndenda riu wambiririe kurora kuma haha wanyita muhunjia aratwirire be specific ginya riria urahoya niguo na wahoya ugathii ugacuthiriria ukarora kana hena gatu uguo turathumio na muhunjia Tikefas because I believe something will happen. Na no ugoka haha kwira Ngai ni thengiu na ti miaka etano iroka ni uracoka haha wino wari boroige turacoka na hinya mweru nona ugiuka haha ugoka haha ugithekaga sawa. Yana namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni 0740 0740 191 191 676 676 0740 191 ewege 676 jokie ngatho kuri muthuri waku ni undu tu wa gukwenda na gugwitikira uguo hana. Jokerie Ngai ngatho tondu akuigite muoyo nginya atuma uke muthenya wa umuthi u testify ndugu testify ringi Ngai atakuhete mwana. This is the last testimony you are giving utari mwana. The next part of the testimony wakorwo kiaria uria Ngai agwikire wanyita. Murori wa Farodhi wa Thayo TV gukinya hau pole sana ni maithori njui Ngai ni aroka gwika undu mweru muturire-ini waku gukinya hau muthenya wa umuthi na rugano na kiha muno na maithori na kuria maragerera maithori ta maya Ngai ni akumucerera akiheo mwana maduratigwo akicererwo nduratigwo reke pani na kunyururie piu itikiria tu akunyururie tondu hatari kinyururi hatire kirathimo hatari kinyururi ndungimenya Ngai agiuka hatari thina ndungimenya ugitonga maundu macio matwaranaga uguo no Ngai ni ara convert maithori na kinyururi kiu kuri kirathimo tukurekereria tuge ni gukwirite horo wa kuria Miami matu
na negurie ni broti ciga no na itigarite ne nini muno, they actually less than 10. Aikoro no we demwe ici turendia 250 cash, 280 installment with a deposit of 50,000. Na thogora ucio wothe ni inclusive of title deed icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri ina. Orocio ni mwega. Mugunda ucio wikuria matu handu hetagwo Kiseuni, waima kuma Thika guthii haria mugunda ucio ni rami theri haria uraingira corrugation no 6.5 kilometers. Guku nikuo turaka children's home ya Pastor Garuya, kundu guthaka muno na kwega, kundu kurakura kwina mai na thitima, and of course ni kundu kuirige na niguo temetwo mabarabara. Twi thutha wa shopping center itagwo Kiseuni, hena kanitha, hena dispensary, hena high school hau, ciothe ci handu hamwe. Koguo woka handu hega. Wada we namba ici waranĩria nani broti icio itigarĩte onayo woe kamwe 0798008008 0798008008 orocio korwo nĩ mwega. Nĩgũkwĩrĩte wĩingĩre kũrĩa YouTube ucarie Kenya Movies Channel. Kau nĩ kana gaitũ karĩa kanini mũno makĩria karĩa tũrongithia ukarera kanenehe nawe. Koguo nĩ ngwenda wĩingĩre kuo. Ko nĩ wenda kwĩrorera movie citũ, kwĩna thenema njerũ mũno tũrekĩrĩra kuetwo The Maids, ĩrari horo wĩgiĩ child trafficking, ũrĩa airĩtu a nyũmba mahusikaga kana makarayas na mĩkora kũigithia ciana ikaga igakidnapwo. Kwĩna rũgano rwa imagination in terms of movie, twĩna episode 1. Episode 2 nĩ iroka nĩyo next na ĩragĩthiĩ nginya episode 13. Nĩ rũgano ũngĩrũmĩrĩra wega nĩ ũgũthoma maũndũ maingĩ mũno wĩ mũciari. Koguo wĩingĩre kũrĩa YouTube ucarie Kenya Movies Channel, wambe subscribe utanerorera tondu hota kwirorera ucamirwo ni uhoro uriganwo ni gusubscribe. Koguo wambe subscribe na click notification bell nigetha umenye episode 2 ĩgĩũka. Hena mũgũnda ndĩrakwĩrĩire haha ũguo handũ haretwo Kĩmoco Maraba, nona gatagati ka wĩteithie na Juja. Ungigera service torathie Mangu uingire runguri ucoke hane toracoka na tauni hanini utana kinya ndarugo wingirire hauri he barabara hau wingirite kundu gitagwo Maraba Kĩmoco. Kuma hau highway ni super highway ni 8.5 kilometers. Kindu kiri tangikwa shuwa muno ni barabara ti kega no ni thime. Barabara iyo ri ithimitwo no ikirwo rami any time. Thaici hau ndirakwenderia milioni 1 50 by 100 no ni buroti 3 peke yake. Kiria gigubatara umenye ni ati rami ingĩgekĩrwo haha thogora ũcio no wacutio rĩmwe na no igua nĩ 8.5. In fact ũrathi na ndagĩka around is it ndagĩka ndika 21 kana 22. No kĩa mwanya mũno nĩ atĩ rami ingĩgekĩrwo kĩndũ ndagĩka 10 kũingĩra hau. So ngũra ĩtanekĩrwo tondũ yekĩrwo ndũkahota kũgũra. Ngũra thaa ici ĩtanekĩrwo nĩ 8.5 kilometers kuma highway ni gũthia hau. Koguo hena rami kilomita tũmĩheaga ndagĩka ona ithiĩte mũno ndagĩka 10 kuma highway ni. Koguo gabarabara no kugatari kega na gathondekwo ugakorwo wi mbere. Ni buroti 3 turendia milioni 1. Thogora ucio ni inclusive of title transfer na maundu mothe ni mega. Ni mugunda wa mundu Joy ni wa family and family Joy na of course ginya makina maundu maingi muno maragithia na mbere ku. Hena kambuni igurite ku, hena kambuni ona ui iraka hau mbere nyumba cia kwendia na maundu mangi ta macio. Koguo hurira uka inbox 0798008008 twaranirie. Thank you so much and God bless you. Na pole sana. Sister. Thank you. Thank you.